magie na unyitanĩri nĩguo kũhinyĩrĩria mogarũrũku kanjũ-inĩ ya ũgitĩri wa kĩama kĩa ũrũmwe wa mabũrũri, akiuga mabũrũri ma Afrika makoretwo matigĩtwo nja wa kanjũ ĩno kwa ihinda iraya. President Ruto nĩ ahinyĩrĩirie atongoria aya kwaria na mwario ũmwe nĩguo gũtigĩrĩra mendekithia mao nĩ maiguĩka na matuĩka ma gũthingatwo. Share of the Security Council's agenda and is among the largest contributors of the UN peacekeeping. Yet we remain the only continent without permanent representation. This historic injustice must come to an end sooner rather than later. Beyond asserting our right, we must be clear about what we seek and how to achieve it. Securing Africa's rightful seats is our common demand. But we must also be prepared to shoulder the responsibilities that come with permanent membership, including how we will choose our representatives. Your Excellencies, 2025, the 80th anniversary of the United Nations, must be a turning point. The African Union, through the C10, calls on the General Assembly to act decisively. The reform of the Security Council is not a matter of convenience, but of necessity, essential for the credibility of multilateralism itself. On this landmark occasion, we therefore issue a call to all UN member states, and especially the permanent members of the Security Council. Riboti ĩyo no tũgũthiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra nayo. Kĩgomano kĩa ũrũmwe wa mabũrũri no kĩrathiĩ na mbere mũciĩ-inĩ wa New York bũrũri-inĩ wa Amerika. Kũngĩ nakuo nĩ atĩ kĩeha na wagagu no ithiĩte na mbere na kũgũmĩra itũũra rĩa Gĩtuamba kaunti-inĩ ya Kiambu thutha wa ihũa erĩ kũgĩa na ngucanio ya mũbira gatagatĩ ga kĩrabu kĩa Manchester United na Chelsea ĩrĩa yarĩkire na Manchester United kũhotana na bao 2-1. Kũringana na arĩa meyoneirie ũndũ ũyũ ũkĩhanĩka, James Mbogwa nĩwe wathecire Stephen Mathia Njoroge na kahiũ marĩ kĩrabu-inĩ kĩmwe kĩrĩa manyuaga njohi mathaa-inĩ ma thinacara cia hwaĩ-inĩ, ta ũrĩa mwandĩki witũ kaunti-inĩ ya Kiambu Matthew Ndung'u aratarĩria. Mbĩtĩka yari ya ngeretha gatagatĩ ga kĩrabu kĩa Manchester United na Chelsea nĩyo ĩtigĩte kĩeha na maithori itũũra-inĩ rĩa Gĩtuamba kaunti-inĩ ya Kiambu thutha wa aiweri kũgĩa na ngucanio ĩgiĩ mũbira ũyũ ũrĩa kĩrabu kĩa Manchester United kĩahotire na bao 2-1. Kũrerĩkana atĩ James Mbogwa nĩwe wathecire Stephen Mathia Njoroge na kahiũ marĩ kĩrabu-inĩ kĩmwe kũrĩa manyuaga njohi mathaa-inĩ ma thinacara thutha wa ngarari gatagatĩ kao kwĩhĩrĩria. Ona ti gũcogothana tondũ na arĩa manakiwitness ũhoro ũcio maraiga gũtirĩ handũ marathogothanirie, gũtirĩ handũ maroranirie ciũria, no gũtirĩ mũbira wathira maracukĩire ũmwe nĩ athecwo. Mbogwa nĩ atheca Mathia na Mathia arakĩguthũkio thibitarĩ na agĩkinya thibitarĩ arakĩhurũka. Mbogwa nake nĩ arakĩnyitirwo na rĩu moko-inĩ ma thirikari. Rĩu ũhoro wĩgiĩ thirikari tũtigĩre thirikari ĩkĩendereithie kũu kũngĩ. Ndeto makĩria rauga atĩ Mbogwa ambĩrĩirie mbara ĩno rũcinĩ kuona nĩ ambĩte gũtemanga mĩramba mũgũnda-inĩ wa nyina mũmũciari na kũmũtiga agĩtara hathara. Ndigwĩciria he ũndũ ũngĩ tondũ ũrĩu nĩ kĩndũ kĩũru, ũrĩu ona ndũkĩgayaga mĩgũnda, ũrĩu ona ndũngĩgĩthio thoni, no rĩrĩa makĩnyua na matikĩrĩte nĩkĩo ũkuona maũndũ ta maya makĩhanĩka. Borithi mwena ũyũ maugĩte nĩ mambĩtie ũthuthuria ona gũtuĩka mũingĩ ũkuruhanĩtie ngero ĩno na wongereku wa ũnyui wa njohi matũũra-inĩ na kuorota honge cia wathani wa matũũra nĩ kũgonderera wĩra-inĩ wao. Hatikanoneke ũndũ ta ũyũ rĩngĩ. Twĩna thirikari cia matũũra, twĩna thirikari nene, irabu ciothe iria itagĩrĩire macirore na nĩgetha mahinge na nĩgetha ona njohi ĩrĩa kwendio kuo tondũ kwĩna njohi thumu, njohi ĩtagĩrĩire meherie ona itũũra rĩtanoya mwerekero ũrĩa rĩngĩoya. Tũgakĩhoya njohi ĩno thirikari itũ ĩtũninire, okorwo nĩ irabu makĩeherie hakuhĩ na gĩcagi,
matutwarire na haraihu ndondo nĩ makininire andũ aitũ. Ũcio ũratemirwo nĩ wa mũrũ wa baba, ũyũ nake nĩ wa mũrũ wa, rĩu ithuĩ ona nĩ tũgĩthirire nĩ ũndũ wa andũ acio, tondũ tũrakĩmaka tũgagĩkua. Koguo nĩ tũkũhoya thirikari nĩ ũndũ wa kwenda kwao moke matwehererie andũ acio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u wa Mbugua. Ũngĩ nakuo Minister wa ũruti wĩra wa mũingĩ Geoffrey Ruku nĩ eteteire kumana na gwĩkuruhania gwake na kambeini cia gĩthurano kĩnini kĩa ũmbunge kĩa Mbeere North kaunti-inĩ ya Embu. Akĩaria hĩndĩ ya kũhũrĩra ndebe ũrĩa ũrahũranĩra gĩturwa gĩkĩ na tigiti wa kĩama kĩa UDA Leonard wa Muthende wodi-inĩ ya Mũminji, Ruku augĩte ndagũtiga gwĩkuruhania na kambeini ĩno kuona arĩ ta minister arĩ na kĩhoto gĩa kwaranĩria na aikari a Mbeere nĩguo kũmenya maũndũ marĩa marenda mahingĩrio nĩ thirikari nene. To go and read Article 25 of the Conflict of Interest Act 2025. You'll see in that article of Conflict of Interest Act stipulate clearly that the Cabinet Secretary and County Executive Member are exempted by law for some of these things we are talking about. That the Cabinet Secretary is allowed by law to champion the interest of a party, to champion the interest of a candidate. Na mimi niko na candidate wangu ambaye anaitwa Leonard wa Muthende. Kwa hivyo tutazunguka hii Mbeere North mpaka tarehe 27 tukihakikisha kwamba Leonard wa Muthende amechaguliwa na watu wa Mbeere North na ameingia bunge, ili watu wa Mbeere North waweze kupata maendeleo ambayo iko sawa sawa, basari ya watoto ikuwe sawa sawa. Tunataka kuona na kupanga mpango ya kwamba next year January hawa watoto wakifungua shule, tunataka kuhakikisha kwamba hakuna mtoto wa Mbeere North ambaye ako Ndei Secondary School atakuwa analipa pesa ya kuingia ya kwenda shule. Tukigũkĩra riboti ĩngĩ nĩ atĩ thukuru wa kothi cia moko wa Kiambu Polytechnic ũrarĩ ũmwe wa thukuru 15 cia kothi cia moko kuma kaunti-inĩ ya Kiambu iria iranyitire itemi ũhandi-inĩ wa mĩtĩ mũtitũ-inĩ wa Kenare mũthia-inĩ wa kiumia kĩu. Mũnini wa mũrutani mũnene thukuru-inĩ ũyũ Ndagĩtarĩ Jane Gitau nĩwe ũratongoririe arutwo kuma thukuru-inĩ icio ciothe, akiuga itanya rĩao nĩ gũkinyanĩria kĩoneki gĩa President William Ruto gĩa kũhanda mĩtĩ bilioni 15 gũgĩkinyanĩria mwaka wa 2032 nĩguo kũhĩtana na ũcenjia wa rĩera. We decided that as the State Department of TVET will also participate in this, and we have our target to meet, and